Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti wĩna mũmbunge wa Thĩka, mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Ng'ang'a Alice, na mwakĩre maũndũ ma ũteti. Reke tũthiĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩrwo rĩu thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa ihanda thaa 3 nĩ kambuni ĩtagwo Faidika Real Estate. Twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, twĩna CEO wao gwĩtwo Moses Kĩarie, na aranjĩra andũ ake acio angĩ marutaga wĩra nao me mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kaũndũ gothe ũgũkorwo ũkĩenda nĩ megũkorwo magĩgũcokeria na njĩra ya kũhũra namba ĩrĩa ya thimũ egũtũhe. No niĩ ũngĩenda ngũrĩrie kĩũria haha nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ũgũkĩigithia, namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live na nĩngũkorwo ngĩkĩrora ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo nayo. Nyambe nyite mũgeni witũ ũgeni ĩtagwo Moses Kĩarie. Moses Kĩarie, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na ngwĩraga wĩrĩtwa rĩhana rĩa gavana wa kũrĩa Nyandarua. Etagwo Kĩarie Badirisha. Ona gĩtagwo Moses Kĩarie. Etagwo Moses Kĩarie. Nĩ mũtarainie hihi? Tũtitarainie, no nĩ tũgũkĩrora, nĩ tũgwĩka research. Nĩ ũndũ wa marĩtwa. Marĩtwa macio nĩ mahanana mũno. No marĩtwa matigaga kũhanana. But nĩ ndoka ũmũthĩ. Pole nĩ tũteanĩte mĩeri ĩigana ũna. No ngoretwo ngĩruta wĩra nĩguo nĩguo behind the scenes, tondũ as we speak, maybe in 2 weeks time tũgũkorwo tũkĩheana more than 200 title deeds. Actually almost 300. 300 title deeds. Ona tarĩ tũroka hau rĩ, wĩtambũrũkie wega nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũrakuona rita rĩa mbere. Wĩtambũrũkĩtie nĩ yumaga wega gũkĩra ũrĩa niĩ ndagũtambũrũkia. Okay, niĩ njĩtagwo Moses Kĩarie, CEO wa kambuni ĩtagwo Faidika Real Estate. Kambuni ĩhotanĩire na maũndũ megiĩ kũgũra, kũigithia na kwendia properties. Na nĩ njugaga nĩ twĩtĩagĩra mũno kĩndũ gĩtagwo research. Ta rĩu ũguo mũmbunge wa Thĩka uma haha. Alice, nĩ ndaigua akĩgweta maũndũ Mwaigua ma Thĩka. Akĩgweta maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgweta twĩ ta kambuni, nĩ tondũ nĩ research tũkoragwo twĩkĩte, to gũikara ũguo tũkona mũgũnda tũkagũra. Koguo twĩ ta kambuni ya Faidika Real Estate nĩ tũmĩkaga sure atĩ harĩa twagũtwara nĩ handũ ũkuona value, nĩ handũ ũngĩikara, na nĩ handũ ũngĩendia later on wone mbeca cingĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ. Koguo nĩkĩo tuoka ũmũthĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, noguo ndakorwo ndakwĩra nĩ Hĩndĩ tũkũheana. ĩyo ũrakirĩte ũrarĩ kũ? Tũrarĩ kũruta wĩra rĩu ũrĩa twerĩire andũ. Title almost 300 rĩu ciĩ ready, na nĩ tũgũkorwo na igongona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka. Nĩ ngũkwĩra rĩrĩa tũgũkorwo na igongona rĩu tũheane title icio, andũ mamenyane na andũ makũranie. Koguo ta rĩu Kĩrĩma Mbogo no phase ĩmwe rĩu ĩyo ĩtigarĩte. Icio ingĩ ciothe kuma phase 1 ciothe ciĩna title. Wathiĩ Malindi the same, wathiĩ Matu phase 1 the same. Koguo nĩ kũndũ tũrathiĩ tũbuildĩte andũ mũno, nĩguo tũkoretwo tũgĩka mĩeri ĩyo ĩrĩ tũtanoka. Mũkoragwo kũ, mũndũ gwĩtwo? Obici itũ ĩ handũ hetagwo Spa Mall. Spa Mall ĩ Thika Road harĩa Kimbo. Kimbo nĩ Ũtanakinya harĩa thukuru ũrĩ wa wa Nibs wa College. Nibs. Yes, ũtanakinya Nibs he mall nene mũno ĩ hau ĩtagwo Spa Mall. Woka hau ũke second floor, ũgũkora S07, suite number 7. S07. Hena obici ĩmwe ĩ hau mũno, very corporate, na woka hau nĩ ũkũnyitwo ũgeni na njĩra njega. Twĩna very dedicated team of staff, andũ arĩa me ona matiendaga kwamba gũkwenderia, mambaga kũmenya, mamenye need yaku, mamenye kĩrĩa we ũngĩenda, kana ũrenda ha gwaka kana ũrenda ha kũigithia, kĩndũ gĩtagwo land banking, magagũtirithia na mũtaratara. He kiugo wagweta kĩa hinya mũno ndindakĩigua, land banking. Yes. Land banking nĩ kĩ wakamwĩra ona twendeirie? Land banking nĩ kuga atĩrĩrĩ, Njoroge, ũmũthĩ wĩ wĩra na he tũciringi tũrĩa wonaga. You're right. Mbeca icio ciaku ũgacidedicate atĩ o mweri o mweri kana o mwaka o mwaka nĩ ndĩgũraga broti. Wanyita? Ploti ĩyo wagũra ũmũthĩ, mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ ĩgĩũka ũgakora nĩ yathiĩ kũrĩte. Njugaga mũndũ rĩrĩa wona politicians magĩkwo interview, iguaga mũndũ akiuga, "I'm worth, worth maybe billions," ũkaigua ena mĩgũnda worth millions and millions of money. Ti kũgũra agũrĩte mbeca icio ciothe, nĩ kũgũra agũrire kabere. Koguo land banking nĩ harĩa ũthiaga ũkahithia mbeca ciaku tĩri-inĩ cikũrage o kahora o kahora. Handũ ha kũiga mbia bengi. Handũ ha kũiga mbia bengi. Haya, rĩu rĩ, nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0717. 07, nyandĩka kahora nĩgetha ngamenyita i. 0717. 0717. 520. 520. 520. Haiya, karĩ hũthũ atĩa? Nĩ hũthũ, 0717 520 520. Mũndũ ũnyitaga ithatũ ithatũ. Na nĩ namba hũthũ, na ũngĩhũra namba ĩyo ona thaa ici, ona tũtarĩ tũrambia kũrehe project iria twĩ nacio, kwĩna timu ĩ obici thaa ici. Ndĩ wakĩnjirie ona mũno ti kwendete gũthomithia andũ. Ta gũthomithia andũ. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ngĩgũtwara handũ nĩ ndĩramenya. Rũciũ rwa handũ hau no nginya ũkuona future, ũkuona value yaho. Na ta rĩu, for example, ũmũthĩ ngĩarĩrĩria ũhoro wa project, reke ngwete ũhoro wa project ĩ handũ hetagwo Matu. Ĩtagwo atĩa? Mũramĩta atĩa? Tũramĩta Spring View Gardens. Spring, reke nyandĩke haha, Spring View Gardens, Matu. View Garden. Ndĩrathire Matu mũthenya ũngĩ, ndĩrakora Matu ĩrĩa ndoĩ 5 years ago You're right. tiyo ndĩrakorire. Ndĩrakorire kũndũ kũihũire andũ, kũndũ kwĩna mabengi mothe, kũndũ kwĩna mathoko na kũndũ andũ maingĩhĩte mũno. Na nĩ inyuothe kambuni cia mĩgũnda, tondũ mũkaha mũrĩ aingĩ, inyuĩ mwakũria taũni ĩyo. Taũni ĩyo onaguo ndĩreragwo atĩ ũngĩonirio mbica ciayo kĩndũ 5 years ago, ndũngĩamĩendire. Kũu nĩ ũngĩathire ũtarĩ nyũmba iria ciĩkuo na mĩkawa, no thaa ici ta rĩu he mũkawa ũrakirwo hakuhĩ na project itũ, five star hotel. Mũkawa ũcio gũkoma kũu ũtukũ ũmwe nĩ 8,000. 8000. Rĩu haha Spring View rĩ, ũranyenderia atĩa na wĩ hareke na nĩ ngwenda tuonio mbica ya kũu Spring View Garden, Spring View Gardens kũrĩa Matu. Yes. Rĩu tũtarĩrie nginya gũthiĩ Matu, kwĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ Matu kana ũtarĩ waigua by then tũtikaci mati andũ othe nĩ moĩ Matu. Wauma haha rĩ, Matu ĩ barabara-inĩ nene ya Garissa Road, na Garissa Road nĩ bara Ndamĩona. Project nĩ Tũtarĩrie gũthiĩ, ambia tũtarĩrie hana, ũcoke nĩ gũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ. Ĩno nĩ Garissa Ĩyo Highway. ĩyo nĩ Thika Garissa Highway. Ĩyo rĩu nĩ Matu town. Nona ũrĩa ĩkũrĩte? Icio ciothe nĩ nyũmba ciakĩtwo. Kũndũ kũu kwĩna bengi ciothe ciĩ kũu nĩ nginyu. Kwĩna thibitarĩ ĩrakirwo nene mũno, koguo nĩ taũni ĩrakũra ihenya mũno. Ndona Gataũni gaka tũingĩrĩra getagwo rĩrĩ Kalundu. Ũnjĩre ndĩrarora, ndona tũingĩrĩra harĩa Kivandini Masinga bypass. Yes, Kivandini Masinga Twathiĩ nginya gataũni bypass. getagwo Kalundu. Kalundu town. Kuma hau Kalundu, ona ndũkahĩtũke Kalundu town, harĩa boda cirũgamaga hau gacenta kau, ingĩrĩra hau, less than a kilometer ũgũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda-inĩ ũcio nĩ tũirigĩte, nĩ twĩkĩrĩte beacon, na ona bara ciothe nĩ tũtemete. Koguo nĩ handũ ũkũingĩra ũmũthĩ na rũciũ wite mahiga wambie gwaka. Oh, koguo gũkũ na nĩ ndona, nĩ ndona, ndona icio nĩ thukuru ndona. He thukuru, ta rĩu ũhĩtũkaga thukuru igĩrĩ before ũkinyĩte hau mũgũnda. Thitima ciĩ 100 meters kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Maĩ jirani witũ nĩ hĩndĩ arekĩrire, no na nĩ ambĩtie gwaka, nĩ aitĩte mahiga. Koguo nĩ handũ ũgũthiĩ ũmũthĩ, na actually nĩ twathi site visit after haha. Ndauma haha nĩ kũu ndĩrathiĩ. Twĩna andũ already maconfirmĩte almost bathi igĩrĩ, na okorwo no wende gũthiĩ kũu ũmũthĩ after this, tũkuma thaa 4 hau obici, hũra thimũ ĩyo 0717520520, uge nĩ ũkwenda gũthiĩ Matu na ithuĩ ũmũthĩ, tondũ ona broti iria itigarĩte hau rĩ nĩ nini mũno. Number two, nĩ handũ tĩri nĩ witĩte maĩ. Ndũĩ gwĩ kũndũ ũthiaga ũkona rĩu no wambire woe nyũmba igũrũ. Ũũ tĩri nĩ witĩte maĩ mothe, na nĩ kũndũ kwĩna demand nene mũno. Reke njũri kĩũria kĩngĩ. Wanjĩra nĩ haha njĩra ya bypass ya Masinga. Yes. Na wanjĩra nĩ taũni ĩyo ya Kalundu. Yes. No korwo hihi wĩna leasehold kana nĩ freehold? Nĩ freehold. Mũgũnda ũcio nĩ freehold, taitũ ciĩna rĩtwa rĩa Faidika, koguo ti kĩndũ ũroka gweterera. Nĩ kĩndũ ũroka ũkoya, ũkaheo approval, na broti nĩ 250,000 only, na ona ũngĩrĩha 100,000 deposit, nĩ tũgwĩtĩkĩria wambie gũita material. You can imagine. Yes. Na rĩngĩ mũndũ ũtarĩ na mbia ciothe icio 250 rĩ, nĩ kũrĩ hihi njĩra ĩngĩ mũndũ angĩrĩha nayo? Mũndũ no arĩhe na installments, ũkarĩha ngiri igana rĩrĩ rĩmwe. Actually tũraciendagia na 265, ũngĩrora video yandĩkĩtwo 265. No offer ya ũmũthĩ nĩ 250, na ũka deposit only 100,000, 100,000 peke yake, tũgakũhe balance ũkarĩha na mĩeri 3, very flexible. Nayo mĩeri ĩyo 3 ũkĩrĩkia gwĩkĩra ciringi ya mũico ũguo, within 14 days tũgakũne title yaku. Yes. Wanjĩra mũgũnda ũyũ mũndũ no wake, no nĩ atĩa ũngĩ ũgĩka naguo? No ake getaway. No, angĩkorwo mũndũ nĩ araka mũka, ta rĩu mũkawa ũcio ndakwĩra wĩ like 3 minutes drive kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, ũguo no ũhote gwaka maybe getaway, no wake kĩndũ gĩtagwo agri business. Kũndũ kũu nĩ kũndũ kwĩna irio nyingĩ mũno cia mifugo, koguo no wĩke agri business na no wake mũciĩ. Actually njĩraga mũndũ kuma ta rĩu kuma Matu gũka Thika taũni, angĩkorwo ũrutaga Thika wĩra Thika taũni, nĩ handũ ha ndagĩka 45 peke yake. Ndagĩka 45 nĩ tacio hũthĩrire kuma harĩa nyumire, tuge kuma Ruiru gũka Nairobi. You're right. Koguo na actually the greatest area ĩrĩa ĩrakũra na ihenya nĩ Garissa Road, na nĩkĩo gũkora project citũ Ngwĩrire tũrorete mũrĩmi, rĩrĩa tũkwaragia haha ngwĩrire tũrorete mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini. Ndikũmwĩta mũrĩmi mũnini, ngũmwĩta mũrĩmi ũcio ũreyũkĩrĩria. Yes. Tondũ reke ngwĩre Njoroge ũndũ ũmwe andũ matamenyaga, mbeca ndĩrĩ mwarimũ, na he mũndũ augire money attracts expenses. By the nĩguo wonaga Mbeca mbia mahũthĩro ciĩtetaga. Magakoneka. One mbeca ciĩtaga mahũthĩra, atĩ ũkĩona 5,000 ũmũthĩ, hena kĩndũ kĩa 5,000 gĩetereire. Ona Nĩwanyita? 6 rĩu gĩũka 6 no ũgakora wĩna thirĩ. Ũgakora wĩna thirĩ. You're right. No ũngĩoya kĩea ta gĩkĩ, gĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo financial discipline, atĩ wokorwo ũraneo 20,000, nĩ ũramenya hena handũ faidika tau. He reke ngũhe ngerekano ĩmwe very touching. He mwanake wa nduthi watũiguire nawe last show, akĩona tũkĩendia Kĩrĩma Mbogo hĩndĩ ĩyo twendagia 375. 375, ehe. Ahũra thimũ augire arenda tuonane, akĩnjĩra niĩ nĩ cĩvĩte ngiri ciakwa magana maya, Yerĩ. no icio ingĩ ndiũĩ kũrĩa cikuma. Ndamwĩrire atĩ thiĩ wone mũgũnda harĩa hegũgũkenia rĩ, amba ũrĩhe icio. Ũmũthĩ ũyũ tũrarie nawe, mwanake ũcio nĩ mahiga araita, tondũ nĩ arĩkĩtie nginya kũrĩha. Nĩ gwaka arambia gwaka mũgũnda ũcio. What does that tell you? Ĩrakwĩra atĩ mũndũ wĩna kĩoneki nĩ egwĩka atĩa? No nginya angĩona kĩrĩa arenda, bwana Njoroge. Na mũndũ ũcio nĩ ani encourage mũno, tondũ ũngĩona mũndũ wa nduthi no ĩcirie ndarahota, ndarĩ ũndũ areka. No rĩu anjĩrire mbeca ciake nyingĩ ciũragĩra tũmaũndũ-inĩ tũu, no rĩu ahota Ĩni wĩna handũ ũraikia rĩu wanjĩra nĩyo wanjĩta land banking. Yes. Ona ningĩ kĩenda kaũndũ ta kau gakoragwo atĩrĩrĩ, ndona ciringi 5 ũmũthĩ kana ciringi 10 kana iria ciatigara, nĩ tondũ mahũthĩro nĩ maingĩ mũno na mĩcara nĩ mĩnini, nĩ mĩkunderu na maica makĩrĩ na goro. Kanyamũ kau ndona kanini rĩ, ingĩona handũ ngũikia ngaikia ngaikia rĩ, ndorera kangĩndeithia. Na nĩ gateithagia mũndũ, tondũ tawe nĩ ararĩhaga rĩmwe ona wiki, ũgakora nĩ arĩhaga 10,000. Ngiri icio 10 no ũkora ngĩracitwarĩte kũndũ kũngĩ, no rĩu arĩkia ũguo kũu gwaka nĩ kwĩna raithi mũno Kĩrĩma Mbogo. So mwanake ũcio nĩ arani encourage mũno atĩ nĩwe nĩwahe mũndũ ũikaro handũ angĩta hake. Koguo matu nĩ tũthiĩ matu 250,000, ĩyo nĩyo offer ĩrĩa ĩkuo. 50 by 100. 50 by 100. Mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte wega mũno na tũgathondeka bara, koguo we no gũka ũgũka wambĩrĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda na mũgũnda Na ũcio. mũndũ ũkoragwo gũthiĩ kuona project ĩyo no atwarwo any time of the day kana mũthenya o wothe? Tũthiaga mĩthenya yothe, every day, no ũmũthĩ twĩnayo special site visit, tondũ ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ mũno. No ũhũre namba ĩyo 0717 520 520, ũke uge ũrenda gũthiĩ matu ũmũthĩ, na ona rũciũ no tũgatwara andũ, na bado ona Saturday no tũgathiĩ na kũu. Faidika ĩngĩhĩtia yũke gũkũ na ndĩtwĩre ũhoro wa Kĩrĩma Mbogo, na ndona nĩ ũgũthikagĩrĩria ndereti ya mheshimiwa Nĩ Alice mũno mũno. ndamĩthikĩrĩria mũno mũno. Yes, tondũ Kĩrĩma Mbogo wĩna interest nene mũno. Mũno mũno. Na onake no aigua rĩu actually nĩ atũteithĩtie mũno, tondũ development icio ararehe mĩena mĩena ĩyo nĩyo ĩratũma ona mĩgũnda kũu ĩgĩe value. Na nĩ ndakwĩrire ta rĩu Kĩrĩma Mbogo nĩ haha Thĩka, ũhĩtũke handũ hetagwo Makongeni, ĩyo no Thĩka, ũthiĩ ũingĩrĩre handũ hetagwo Ndũnyũ Sabuk, na bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami. Kwĩthi to Kiambu? Ĩ, okay, no kwĩ mwena Part wĩ ĩmwe. Machakos na kwĩ mwena wĩ Kiambu. Rami ĩrĩa yumĩte Tala ĩroka ĩgathiũrũrũka kĩrĩma mwena wa thutha, na hena ĩrĩa yumĩte harĩa Komarok ĩgoka ĩkagera mwena wa mbere. Oh, nĩ ndanyita, nĩ ta nĩ ta ring road. Yes, it's like a ring road kind of. Na bara ĩyo already thaa ici nĩ hĩndĩ kũrathondekwo indo ici ciĩtagwo drainage. Ndũĩ bara ndĩthondekagwo gũtarĩ na drainage. Nĩ hĩndĩ kũrekwo drainage, na mũgũnda ũrĩa tũrakũrehera wa Kĩrĩma Mbogo ũmũthĩ, By the way, ũrawĩta atĩa ũcio wa Kĩrĩma Mbogo? Tũrawĩta o Cool Breeze, Cool tondũ Breeze. Phase 6. Kau nĩ karuhuho kega ga kĩrĩma. Ĩ, kwaca kũu ũngĩthiĩ tũthiaga kũu andũ makaregera kũu. Niĩ ndiendaga gũthiĩ site especially hwaĩ-inĩ, tondũ andũ tumaga kũu na nduma, na mũgũnda ũcio wĩho Twambe thaa ici. tũmĩone, nĩyo ĩno, teka twambe tũmĩone. Ĩ, nĩyo mwena wa Kĩrĩma Mbogo, ĩyo nĩ Garissa Road, no ona no the same route. Na Thĩka nĩ ĩratuo smart city. Koguo bara ĩno nĩ ũguo arĩ ciauga, nĩ maramĩtua techno city. Smart city means nĩ kuga ĩgũkorwo na technology advanced, mabarabara na thitima cia advanced. Na nĩkuo kũu mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara ĩyo ĩrekĩrwo rami. Ndĩrona thukuru, ngona thitima. Ĩhĩ, kanitha, makanitha. Tau kanitha ĩyo ĩ like mita 300 kuma harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. Yeah. Nĩkuo kũu cash offer tũramahe na 450. Why are we giving at 450? Yes. No wĩyũrie ũguo. One. Wa mbere, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami. Koguo bara ĩyo yaigĩrĩrwo rami ũguo, mũgũnda waku ũkorwo ũhutĩtie rami, na okorwo nĩ rũ ya kerĩ ũgũkorwo mita 20 kuma rami-inĩ. Ĩguo. Ũmũthĩ ngũtware fast forward, ũngĩũka Kamakis, mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami ũrauma mbeca cigana? Not less than 8 million, 50 by 100. The same thing, wathi mũgũnda ũyũ witũ rĩ, ũhutĩtie rami ĩyo bara ĩyo ĩrekĩrwo rami na tũramahe na 450,000 cash, yeah? Ĩĩ. Nĩ kuga mũgũnda ũcio ũngĩgũra ũmũthĩ, rũciũ rami kana mwaka ũyũ ũngĩ rami ĩgere hau, no wagũtha mirioni plus. Nĩ ũranjĩra rami yanjĩtie gwakwo, no mambĩte gũthondeka infrastructure. Ĩ, tau nĩ hĩndĩ marekĩra caravat na gwĩkĩra drainage. Ũngĩthiĩ kũu, tondũ bara ĩyo ndĩrarĩ njega mũno nĩ mbura, nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo rĩu drainage icio. Koguo yaigĩrĩrwo rami, na ndĩiguĩte mũhuhu yahota kũhingũrwo anytime this year, no rĩu tũtirakĩ bank noguo mũno, but as long as nĩ aingĩra maratathi-inĩ ma thirikari, niĩ nĩ njũĩ nĩ ĩgakwo. Na barabara ĩyo yathiĩ yathiũrũrũka ũguo, nĩ kuga mũndũ ũrauma Nairobi agĩthiĩ Garissa Road ndũrabatara gũcoka Thika, no ũgere ya Tala ũthiĩ umĩrĩre Kĩrĩma Mbogo. Mũndũ ũrathiĩ airport aumĩte Garissa Road arĩgeraga bara ĩyo akaumĩrĩra harĩa Utawala nginya airport. Nĩ kuga atĩa? Bara ĩyo nĩ yatuĩka busy na nĩ ĩkũgĩa na biacara nyingĩ mũno irabatarĩkana hau. Hau nĩ handũ ũngĩaka getaway resort, handũ andũ marĩrũgamaga makarĩa kanyama magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ. Hũra namba ĩyo, ona ũmũthĩ no tũgũthiĩ Kĩrĩma Mbogo, 0717 520 520, heo details ciothe ciĩgiĩ mũgũnda ũcio na wĩna beacon as we speak. Na actually ithuĩ tugaga nĩ first come, first served. Na ũngĩkorwo wĩ kũraihu na no ũremwo gũkinya ũmũthĩ, hũra namba ĩyo, uga ũtũmĩrwo map, wecagũra tũmĩrwo offer letter, ĩkĩra deposit, nĩ tũgagũtwara ũthiĩ wone. Haya, kĩũria kĩngĩ, ndaigua kũkĩrĩa Mambogo andũ nĩ manjĩtie ũhoro wa domestic tourism mũno. Mũno. Atĩ Mũno. andũ marathiĩ kũhaica Ta rĩu kĩrĩma. Ũngĩthiĩ every Saturday, ũkoraga ngari ciarĩte raini ũguo kĩrĩma. Okay, andũ Kenyans nĩ one way ya kũ release stress na kũ release a lot of mental issues nĩ gũthiĩ gwĩka activity ta icio. Ũgathiĩ ũkambata kĩrĩma, ũgathiĩ nginya harĩa peak, na andũ acio nĩ marakorwo marĩ andũ aingĩ mũno. Tau he customer twatwaraga site agĩtwĩra ambire kwambata kĩrĩma tũmweterere. Ndakĩmĩkire tondũ nĩ haraihu kĩrĩma kĩu. No one thing about that area, kwĩna nĩ kũra attract a lot of tourism, nĩ kũra attract a lot of construction kware na cirĩ o hau hakuhĩ. Koguo mũndũ ũrenda gwaka ambagia ona Mũthanga ũrataha wa rũĩ wa gũkarũkarũkara maĩ. Actually athi ndĩkĩrĩ o hau. Ũguo mũthanga wa rũĩ ũrĩ ona hau, mahiga kware ciĩna hau, hardcore ĩrĩ o hau. Koguo nĩ handũ gwaka ĩrakorwo ĩrĩ raithi mũno. Na koguo na ndiagĩciria atĩrĩrĩ, kuma rĩu haha gũthiĩ kĩrĩma rĩ, kuma haha mũgũnda ũyũ wa breeze rĩ, cool breeze, nginya kĩrĩma-inĩ ta kilomita cigana? Kĩrĩma gũthiĩ kĩrĩma. Nĩ kũ depend mwena ũrĩa ũraingĩrĩra. Okorwo kũingĩrĩra haha taũni ya Ndũnyũ Sabuk nĩ kĩndũ kilomita 6, no 5. Okorwo kũingĩrĩra mwena ũrĩa wa Kituluni nĩ kĩndũ kilomita 1. So nĩ ĩra depend ũkwenda, no rĩu mũno nyonaga makĩenda kũingĩrĩra haha taũni-inĩ ya Ndũnyũ Sabuk nĩgetha ũkaheo guide. Nĩ ũbataraga mũkagaidwo nĩgetha ndũgagĩthiĩ ũrĩre kĩrĩma-inĩ ũremetwo gũcoka. Haya, kĩũria kĩngĩ, koguo mũndũ no ithuĩ twagĩake mĩkawa kana andũ acio tarĩu maraima tizi icio mathiaga tizi rũcinĩ rĩ, ũkorwo no wake handũ magĩũka maka refresh na makarĩa makĩinũka? Actually kũndũ kũu guothe rĩ, nyonete o mũkawa ũcio Ũmwe. Ũmwe. Na ũngĩkorwo wĩna capacity atĩ no ũgũre hau, ona tiga mũkawa, ndũige, tondũ nĩ kũndũ kũrakũra rĩ, ndũige hardware yaku hau. Niĩ ngĩũka gwaka mũciĩ wakwa rĩ, ndĩgĩraga kĩ material hau. Number two, mũkawa nĩ kuga nĩweherie andũ mentality ya gũkua kana gũthiĩ kũrugĩra kũu kĩrĩma thĩiniĩ. Andũ magoka maga focus na activities, magoka kũrĩa Hĩndĩ akĩmenyaga he andũ yoka kũ refresh. Exactly. Yes, kana gũ freshen up. Yes, koguo that opportunity ĩho, na tugaga nĩ first come, first First served. Served. 0717 520 520, ĩyo nĩyo namba itũ, hũra, kwĩna andũ me hau megũkwerethera. Na nĩ ũkũnjĩte obici yanyu ĩkoragwo harĩa Spa Mall? Spa Mall, second floor, S07, na Spa Mall A exit 13. Ũgĩtwarithia ngari yaku wauma haha, wakinya exit 13 Thika Road, ũthiĩte to gũthiĩ Thika, exit hau moro ĩrĩa ũgũkora hau. Wauka ũroka na matatũ, thiĩ woe Super Metro hau Thika, hau hau taũni cia gũthiĩ Juja, ũmere makũige Spa Mall, ũkũigwo hau gate-inĩ. Yes. Haya, waingĩra ũingĩre floor ya kerĩ. Second floor, S07. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kĩndũ kũrĩa Malindi. Ũmũthĩ anga maũndũ mothe njũkire namo nĩ maũndũ very very interesting. Tondũ kwĩna mũndũ rĩu ũhoro ũcio njugire wa land banking, Malindi is very good for that, tondũ land banking nĩ kuga nĩ wagũra mĩgũnda rĩrĩa ĩna raithi, weterere ĩgĩe goro. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũthiĩ Malindi? Na actually mĩgũnda itũ ĩ among the major highway. Bara ĩno yumĩte Mombasa ĩgathiĩ Malindi ĩgathiĩ Lamu, ĩyo ĩcruisĩte county ithatũ, Mombasa County, Kilifi County na Lamu County. Bara ĩyo ũngĩrora mũbango ũrĩa wĩho wa LAPSSET corridor kũ connect the East African, that is Ethiopia, South Sudan and Kenya. Ũngĩrora mũbango ũcio nĩ kuga bara ĩyo ĩrĩtwo nĩ ĩgwĩkĩrwo dual carriage. Dual carriage nĩ ta Thika Road. Na Malindi twĩ handũ hetagwo Marereni Shopping Center. Hau nĩ ngũhona, hau nĩ ngũmenya. Kilomita 2 peke yake kuma ĩyo major highway. Yeah? Nĩ kuga atĩa? Nĩ Kũbatana barabara ya gũthiĩ Magarini. Ndũgũthiĩ na ya Magarini, ũthiaga tu straight Malindi ta ũrathiĩ Lamu. Ah, o koguo ũrĩ rami-inĩ. Ũrĩa major highway-inĩ. Na nĩ it's a very busy road. Nginya kũu nĩkuo ũkoraga cumbĩ ũrĩa mũingĩ umaga mwena ũyũ wa Marereni, mwena ũyũ rĩu wa iria, ti mwena ũrĩa rĩu ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ, tondũ mwena ũyũ wa iria nĩ mwena ũrĩa rĩu haihũrĩte factory cia cumbĩ. Twĩ 2 kilometers kuma rami-inĩ, na kũu tũramĩta Furaha City. Tũramĩta Furaha City nĩkĩ? Tondũ research ĩronania the major way bridge ya bara ĩyo ĩgwakwo hau Marereni Shopping Center. Ũngĩthiĩ handũ hothe hena way bridge, nĩ hakoragwo na some growth ya biashara na population. Koguo mũgũnda ũcio ũgũkorwo only 2 kilometers kuma hau, na ũguo nĩ kuga atĩa? Value nĩ ĩrathiĩ bado ĩkũrĩte. Wacoka ũkona Malindi nĩkuo kũrakwo, nĩkuo coastal region ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno, tondũ kũu nĩkuo the Italians maingĩrire a mbere. Angĩkorwo nĩ ũiguaga kĩndũ gĩtagwo Vasco da Gama na kĩ na kĩ, ciothe ciĩ kũu. Na kũu ĩka ĩmwe, Njoroge, 1 acre. 1 acre, ti 50 by 100. 1 acre. Tũtikũmahe na makĩria ma 450,000. 1 acre. Yes. 450. Yes. Yakĩrĩ bei njega biũ ya acre. 450. No na tiga kũrĩha ciothe, rĩha na installments, ũrĩhe 150, balance ũrĩhe na mĩeri igana? Ĩtatũ. Ĩtatũ. Na okorwo ndũkwenda ĩka ĩmwe rĩ, kwĩna mũbango ũngĩ ũrĩa tũrenda. Actually ũũ tũrarehire nĩ ũndũ wa chamas. Kwĩna ciama moyanaga makauga nĩ tũrenda kũigithia, no matiũĩ mekũigithia atĩa. Marutaga rĩngĩ 10,000, 20,000, 30,000. Ĩyo tũramahe 50 by 100, ũka deposit 20,000 peke yake, only 20,000. Ici ingĩ ũkarĩha na mĩeri 10. Nĩkĩ gĩatũma yarĩka ya ĩka ũhe mĩeri mĩnini gũkĩra ya 50 by 100? Kana nĩ he target wĩ nayo? Target nĩ rĩrĩ, ĩno ya 50 by 100 rĩ, tũra target ciama, groups, no na individuals onawe no wĩikare hau wone wĩra wakwa nĩ ũrĩheaga 10,000 o mweri, reke thiĩ njoe broti kũu. No chamas nĩ mahotaga kuoya ta rĩu ĩka ĩyo ĩmwe, for example rĩ, ũngĩoya broti ĩka ĩmwe na broti inyanya cia 50 by 100, tiguo? Nĩguo. Ũngĩoya broti icio inyanya times 100 nĩ 800,000, tiguo? Nĩguo. No rĩu ĩka ndakũhe na 450, no wahonokia 350,000. Nona eh? Koguo na twĩ chama rĩ, tũkwenda ĩno. Ona mwĩ chama rĩ, muoe ĩka ĩmwe rĩ, mũgayane baadaye rĩ, the better. Ta rĩu Na he tuge tũrĩ kĩama- andũ anana rĩ, tũrĩ andũ anana rĩ, 450 rĩ, tũngĩgaya na andũ anana, mũndũ egũkorwo akĩruta ta kĩ ũguo kĩndũ 50,000? Nĩ kĩndũ ngiri nĩ wambia kũnjũgu meciria Ah, makwa. Rĩu nĩ wamenya ndaumire thukuru tene, rĩu mathabu ndiraririkana, but nĩ kĩndũ 8 ngiri times 80. 5 ĩkoragwo ĩ 40. Koguo nĩ kĩndũ 55,000. Koguo nona tũngĩruta 45,000 twegĩra ĩka ĩmwe tũgayane, nĩ tigũcoka twĩgayanĩrie ithuĩ enyewe. Nĩ mũkwĩgayanĩria, na mwenda surveyor witũ akĩgaya amwĩkĩrĩre bikoni cia broti icio inyanya, nĩ egwĩka ũguo. Na he tau he kĩama kĩ mwena wa Girigiri, nĩ arata akwa mũno, moire ĩka 2 me ngurubu, thaa ici nĩ kũrĩkia mararĩkia. Koguo nĩ kuga o mũndũ egũkorwo na broti yake 50 by 100. Handũ ha kũrĩha 150 rĩ, kana 120, egũkorwo arĩhĩte 55,000 only. Ĩyo ndakĩona arĩ njega mũno ĩ ĩno na no mũcoke ona no nĩkĩ mũngĩka na mũgũnda ũcio wĩta ĩka ĩmwe? Nĩkĩ mũngĩenda andũ meke? Reke ngwĩre, kũndũ gũgwĩtwo coastal region, irio iria ciothe irĩagwo coast ciumaga mĩena ĩno. Na O ti- Kilifi nĩyo ĩhũnagia Mombatha. Yes. Oh, actually okay. ona nĩkĩo wĩ bridge ĩrakwo kũu, tondũ irio iria nyingĩ ciumaga mĩena ĩyo. Nĩ mahũthagĩra spices mũno, hoho, nyanya, ndania, indo Ona he icio. gabiribiri kangĩ ndĩronire kanini mũno. Karũrũ mũno. Nĩ karũrũ. Nĩ karũrũ, ũrũmaga ũguo ũkambia gũita maithori. Which is good, tondũ icio nĩcio mendete. Koguo ũngĩkorwo wĩna capacity ya gwĩka ũrĩmi kũu, he mũtumia wagũrire kũu, nĩ agronomist, anjĩrire we arenda gwĩkĩra borehole na ambie ũrĩmi. Koguo ũngĩhota gwĩka agribusiness, nyama nĩ ĩrĩagwo mũno kũu, indo icio spices nĩ irĩagwo mũno, indo ici ta cabbage na ndũ na ndũ nĩ irĩagwo mũno. Koguo nĩ ũndũ ũngĩka agribusiness kũndũ kũu na ũhote kuona kĩ, Kanyamũ kuona gaka. value. Ũcoke angĩkorwo nĩ hegwakwo way bridge, andũ a marori nĩ mokaga rĩmwe, ũgakora nĩ marara hau way bridge ĩyo, mũndũ akomage rori-inĩ. Ndũthiĩ hau 2 kilometers away, ũmakĩre handũ mũndũ angĩũkaga agathiĩ agakoma aka refresh, yeah? Toka bao kwandĩka hau accommodation available. Exactly. Na thikũ ici accommodation, andũ ona ndĩrona matienda gũikara mataũni, marenda gũthiĩ kũndũ kũhoreru, kũndũ gũtarĩ na inegene. For 50,000 per acre, hũra 0717 520 520, uge ũrenda Malindi, na nĩ tũgathiĩ kũu tarĩki 16 mweri ũyũ ũrambia rũciũ. Of August. Yes, tũgathiĩ kũu, tũthiĩ tuone matũra macio ũrĩa mahana. Na twĩkaga atĩa? Tũthiaga ũtukũ, Friday ũtukũ, Saturday tũkona mũgũnda, tũgacoka Saturday ũtukũ ũguo, Sunday Nĩ ũgũthiĩ kanitha. okorwo nĩwe mũhunjia wa kwanyu, Ndũgũcererwo. ũgathiĩ na ũhunjie. Haya, ndĩrenda tũcoke rĩrĩ, njĩtĩkĩre tũcoke Matu. Coke Matu rĩngĩ. Matu ũnjĩrire tũragwĩta Spring View Gardens. Yes. Matu ũnjĩrire nĩ harĩa barabara ya nĩ nyitaga nĩ rĩu ndĩ mũrutwo mwega. Ĩ. Nĩ barabara ĩrĩa ya Kivandini Masinga bypass. Yes. Na wanjĩra ngũthiĩ nginya handũ hetagwo Kalundu. Kalundu Rĩu twakinya Shopping Center. Kalundu, rĩu tarĩrie kuma Kalundu. Wakinya Kalundu rĩ, turn right. O hau hena kĩrĩa kĩa boda rĩ, ingĩrĩra hau, ũgũthiĩ straight, ndũrĩ handũ ũgũtan. Hatirĩ handũ atĩ ũgũcoka atĩ ũgũtan, ũgũthiĩ tu straight. Reke wone gataũni kau. Nĩ handũ very, nĩ handũ hau ona ti handũ ũraga. Ona ũgĩkinya hau nĩho hau. He gĩbaũ kĩho kĩa nduthi kĩ hau. Shade. Shade. Shade ya nduthi. Ĩĩ. Waingĩrĩra hau rĩ, O nĩho rĩu haha. Nĩho haha. Wona nĩ gataũni. Kuona onako kũrĩ na rami karakũra. nginya gũkũ Kalundu. Ĩĩ, ona nĩ rami igũrũ hau. Oh, Tũgerete rami igũrũ, tũtigerete tĩri-inĩ. Wauma hau Kalundu rĩ, wingĩre only 900 to 1 kilometer. Na ũgũthiĩ straight, ndũrĩ handũ ũgũtan. Kũu nĩ red soil na nĩ mũgũnda mũikaru wega na wĩitĩte maĩ biũ. Na 50 by 100 tũkendia na 250,000 cash offer. Ĩyo nĩyo offer ĩrĩa twĩ nayo thaa ici. Twendagia 265, no rĩu twendie na 250 nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩte tũgakira mũno rĩ, tuga tũtingĩũka gũcoka he mwĩroreri tũtarĩ na kĩndũ kĩegega ta discount. Quality no ĩrĩa, mũgũnda no ũrĩa, no ũkandĩrĩria ciringi ngiri 15. Yes. Gũtirĩ kĩndũ gĩacenjia, ti gũtinatinia. Aca. Tinatinia mũgũnda rĩu mũndũ Aca. agĩcirie wakiuma 265 woka 215, no hega No, hega ũratinia aca, hatirĩ gacunjĩ. kĩndũ twanyihia. Mũgũnda size no ĩrĩa, value no ĩrĩa twĩkĩte. Actually tũthondekete bara wega mũno atĩ ũmũthĩ wauma haha ũrathiĩ na ngari yaku nginya mburoti-inĩ yaku, mũgũnda thĩinĩ. Kũndũ gũkũ ithuĩ mũndũ twaikara na arute wĩra Thĩka comfortably kana Nairobi. Ĩ rĩu ũrauga atĩa? Ta rĩu wahĩtũka hau ũthiĩ harĩa to gũkinya Masinga rĩ, he mũthuri mũrata wakwa mũno twamũkorire harĩa akĩgetha mbembe, no aikaraga na hau, no arutaga wĩra handũ na haha hetagwo, wahĩtũka Thĩka to ũthiĩ to gũthiĩ Landless. Landless. Arutaga wĩra hau. Kũu nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũcio aumaga kũu thaa 1, by thaa 2 e wĩra gwake. Na nĩ nĩ make sense, tondũ rĩrĩ, tarĩu mũgũnda landless rĩ, kĩa kĩrĩa kĩngĩona kĩ 1 kilomita kuma bara-inĩ rĩ, nĩ 800,000 kana 900,000. Rĩu rĩ, ndĩna 1 mirioni rĩ, tondũ kaingĩ hau nĩ mũndũ no ahote aingĩ nĩ marahota kuona 1 mirioni rĩngĩ kosa gũcaria handũ rĩ, ekũgũra kĩea gĩa 250 nake na ambie gwaka. Na mwaka wambĩrĩria, niĩ ũrĩa njũĩ, mwaka wambĩrĩria waita mahiga ũguo warĩ foundation ndũrũgamaga. Na rĩu wĩna 1 mirioni ndĩngĩgũteithia wĩ landless. Wĩ landless ĩyo no broti. Ona ndĩkũgũra, ndĩraigua ndĩragũra no tonyire Actually kũndũ nĩ kũraihu mũno. deposit. No ũmĩtire deposit. Rĩu koguo andũ nĩ mareka mathabu ma rĩrĩ, kĩrĩa arona na value ĩrĩa ekuona akĩgũra handũ, na nĩ Na ũthomithire value. kiugo kĩnene mũno nyandĩkire ĩtagwo land banking. No ona no wage kũgũra na wake, no woe mũgũnda ũcio ũwige hau, nĩ ũgagũteithia rĩrĩa ũgabatara. Njoroge, mũndũ nĩ athiaga handũ ũgabatara, nĩ wenda kwararamia biacara yaku, no ndũngĩthi bengi gũkomba mbia, ũgathiĩ ũkoya broti wagũrĩte 200 ũkamĩendia mirioni, ũgeka atĩa? Ũkandandũra biacara yaku. Ndĩrakĩonire title rĩ, nĩyo mũndũ acuragia rĩngĩ mũndũ ara mũrwaru thibitarĩ, mũndũ njera, kana ĩna gathirĩ ka mũndũ. Ĩtagwo security. Wathiĩ bengi no ũmĩneane ĩta security, ũneo tũbeca twaku ũrute biacara. No ũthiĩ ũmĩcurie rĩngĩ wĩna mũndũ mũrwaru, nĩ marabatara kĩndũ gĩtagwo collateral. Nĩ moratorium. Ndĩrabatara tũkwandĩkanĩra kĩ? Kĩndũ mũkwandĩkanĩra. Ũmĩtige hau ĩke atĩa? Ĩtuĩke ĩkũrute. Rĩu ndĩrenda na ndagĩka second 30 rĩ, warie ũnjĩre ũhoro wa mĩgũnda ĩyo ĩtatũ. Second 30 kĩrĩa kana nĩ ũkũrora mathaa. 30 seconds. Na nginya namba ya thimũ na uhe ndakwe second 30 na uhe nginya namba ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo. Second 30 nĩ he. Tageria tuone kana nĩ ũkũhota. Twambĩrĩirie na matu. Off Kalundu Shopping Center, 900 meters at 250. Deposit igana peke yake. Tũrathiĩ site tũma haha. Nĩ tũgũthiĩ site visit. Kũu nĩ Matu. Kũu nĩ Matu. Tũke haha Kilimambogo rĩu tũke tũkĩte. Broti nĩ 400,000 ĩhutĩtie bara ĩyo ĩrekĩrwo rami na nĩ 50 by 100. Bara nĩ thondeke wega. Tũthiĩ Malindi. 450 per acre, deposit nĩ 150, balance mĩeri 3. Wendaga 50 by 100 ũkarĩha 20,000, ũkarĩhaga 10 o mweri for 10 months. Koguo mũgatwara andũ mweri 16. Na tũgatwara andũ mweri 16. Namba itũ nĩ 0717520520. Office itũ ĩ Spar Mall, second floor S07. No no hote gũthondeka gĩtangatho. No nĩ ũngĩnjia ngwenderie within a minute, ngwenderia ũgũre ũrĩhe. Asante sana. Tuma na mũndũ wĩtagwo Moses Kiarie. Moses Kiarie nĩwe CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Faidika Real Estate, na nĩ agĩkwĩra kũrĩa makĩrĩ na mũgũnda Matu, Malindi na Kilimambogo, na agĩkũhe namba ya thimũ nĩgetha mũkĩaranĩrie. Handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũciũ tũrakwendera mũthenya mwega, nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ. Kĩrĩa kĩracokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Look out for the glass.